mwiting'iri family aciari arimo andu a wendi mwega oro hamwe na atongoria maragomanite thukuru-inĩ uyu wa muthingi wa Makongo mwena wa Delview Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a gucakaya ciana ici ciere Ian Kamande wa miaka 12 uria urari grade ya gatandatu na mwari wa nyina Precious Kamande wa miaka 9 uria urari grade ya 2. Ciana ici ciatunganire na gikuo kiao nja wa thukuru uyu hwaini makiinuka riria matatu yaumaga mathiko ya makorire mukira wa bara ikigeria kurira bumps kumana na thibidi nene iria yathiete. Ni ndari ofici ciana cikiumira na cigithie cigikinya hari ugo bara-ini ngari igikorwo yumite mwena wa Kandara igiuka iri speed njuru muno ona my suspicion na uria andu angi mayugaga ni ati ndereba ucio ahota gukorwo ni ahuthirite indo ta njohi uguo tondu ndatwarithagia ngari ona njira njega. Ni ndeto etigite ithe wa ciana ici na kieha kinene kuona miaka minini mihituku mwana wake wa mbere no wakuiriire mutinoini wa bara kuria riu atigitwo ona mwana umwe. Ngimera meharĩrĩria wana mareharagiria na makiumira na magithie ura mathiaga riu kuma hau niĩ hwainĩ nĩguo ndaigua riboti tondũ ndametereire moke harĩa mangoraga he handũ mangoraga wĩra-inĩ niĩ ndameterera ndiamonire no nĩguo ndaigua ndahũragĩrwo thimũ nĩguo gũthaitĩra ũgima wa kĩmeciria wa ciana iria cieyoneire mũtino ũyũ mwarimũ mũnene nĩaugĩte nĩ marehete atarani mahinda kwa mahinda thukuru-inĩ ũyũ. Nĩ twĩkĩrĩte bumps, nĩ twĩkĩrĩte road signs, nĩ twĩkĩrĩte zebra crossing. Ru kinya tukaigua twina ruo ruingi muno na ni turoria ni ati ungi kungikwo hihi no kuhotekeke twikirirwo flyover koguo tukauga barabara ino yothe kuma riu haha kura Delview kwamba Makongo Gatanga thukuru ciothe ci bara-ini gwikira footbridge ndangioraga ciana igiri ojie ciana ithatu acoka heo body ya ngiri 50 ainuka mucii. There is transgression of justice. Na derado ago Makongo. Justice delayed is justice denied. Ubunge wa Gatanga Edward Mureu augite ni gutigirira ndereba wa matatu ino uria ureketie gukinyo igoti-ini ni atwirwo kuringana na mahitia make. Umuthi uyu mundu uyu aratwarwo igoti-ini na Traffic Act ni oraga andu na mahitia ma barabara. Na mundu ni kuraga oragite andu ino turenda itreatwo as murder. Othe ni ndirenda kwira NTSA no nginya ma put into account ndereba uyu na sakweria ngari ino iri yayo nigetha we want to know ni action iri kuma mutekeire. Na matereba maranywa joy makitaga wira twina matereba maratugia ngari makoima barabara ne barabara njega ya rami makoima mukiro wa bara magatoithĩria kuo ati nigetha matikaruge bam na magika ũguo magathi makahata ciana makoraga. Ciana ici gathikwo wa keri kiumia giukite mwena wa Maragwa. Ngiribotera Kameme TV ritwa rĩakwa ni Mubi wa Shiga.